FM na ni ngatho muthikiriria muroto na ngiguthuka kuria riu mwena wa Facebook tugukorwo tuli live na thiini wa studio twina mugeni na mugeni ria twina nake ni all the way kuma kuria county ya Metumi kundu gugwitwo Muraradia ni Muraradia ward twina mheshimiwa kana MCA Peter Munga na niwe mugeni witu rucini ruru. Good morning. Good morning. Kwa watia mheshimiwa withayo no kuria Muraradia ite toko ndugu theno na Muraradia ni undu wa macani iria Abadia andu macani ni ri na Abadia ni njui murakaya gukaya riu muno karibu sana. Asante. Tukunengereria mweke wa mbe ugeithie muthikiriria wa Muroto FM na muikari wa kuria Muraradia. Thegio muno. Muthikiriria Muroto FM ni njitagwo Peter Munga, MC wa Muraradia. Andu ingi manjui miji njeka mweke gaka ngeithia andu othe a Murang'a County, especially kuma kuria gwitu Muraradia, kuria gwitu mucii kundu gwitagwo Theri. Ndimere thegio muno tondu nio manginyitie haha muthenya umuthi. Wagweta kiugo miji na tuigua miji kaingire gioka na muhiriga uria ungi wa Sara. Rĩu kiri atia riri. Rĩrĩa miji rĩokire ni andu makihe wira maheire tari na kiama kia UDA kana Jubilee kana kiama giothe. So ndarugamite independent na ruri rwakwa ndacagurite rwi miji. Na ndoete miji tondu miji ni ya green represent withi ona yahia kana gikondu ndicenjagia kara oguo ni ndameraga mahe wira ndigacenjia. Yes. Na no thiete na mbere na kumarutira wira biu. I have done my best. Aria nginyete no njuge njikite uria wothe Ngai ahotithitie no ritekite Ngai no kwihotithia no gwika. He kaundu wa gweta gabata muno no uga ati wacagurite ruri rwa miji tondu miji ya representaga kindu gigwitwo withi gukorwo gucagurwo utari kiama wi mwanake munini na kikire mheshimiwa kuria kana ni uhingitie mayo wa merire hihi kuria Muraradia matanya maria wari namo na ciiranĩro wa meririe ni cigana uhingitie hihi kana mariko uhingitie? Ni ngisagurwo ndekire campaign on a different angle. Ni njui kaingi ona siasa marugama makeranira bara makeranira mai, but ni ndamikire na agenda different ni tondu ni haria ndari ndi mu youth ndakoretwo nda graduate ndiari wira na ndaiguaga ruo muno gutinda muci na aciari akwa uria mastragorire guthomithia, so ngeikira kiratu-ini ya ciana iria ingĩ cithomete cigĩikara muci. So ningĩka campaign agenda ciakwa muno ciarĩ cia gũgeria guthondeka mawĩra na to guthondeka mawĩra through the county but locally within our ward. Na no njuge haria tukinyite thaici nĩ ngerageretie because wa mbere uria nderanĩire ni ati ni ndaroraga Muraradia ngona Muraradia kwĩna ũtonga mũingĩ muno through kahũa nĩ gatũheaga like 1 billion per year na macani 1 billion. So ũngĩkora an economy ra circulate 2 billion per year ni economy ndogu. So no ugakora andu a Muraradia bado ni athĩni. Ndageria gwĩciria mbeca ici kuria ciũragira ngarora ni through school fees, through uniform, through consumables iria tuhuthagira. Nikio ni nderagira andu mangihe kamweke ta riu uniform gwitu kana iratu iria ciana cithomaga nacio kana iria andu mekiraga na tutie kuria ciumaga mbere. No nderaga andu mungihe wira indo ici iratu muhuthagira mbeca nyingi kugura mugitwara ciana thukuru no tuhote gwithondekagira na mbeũ njĩthĩ one mawĩra na tugaciendia raithi. Na no njuge kĩoneki kĩu nĩ gĩkinyanĩru. Thaici twĩna kĩganda kĩa iratũ Muraradia na tuciendagia raithi na njuge twaciendia kĩrĩa kĩa make profit anake acio kĩrĩa ma make profit tugathondeka iratũ ingĩ tugacihe ciana free. Ta thaici so far nĩ hanĩte more than 1500 pairs free of charge. Last year ndaheanire 500 pairs gwĩ ciana ciothe ciathiaga grade 1 gĩcimo PP2 tugĩciĩkĩra graduation gĩcia certificate na gĩcihe iratũ free of charge. Na iria ciaingĩraga ciarĩkĩtie class 8 January cikĩingĩra form 1 gĩcihe iratũ na pay iria cia thogithi cikĩingĩra nĩ kũgeria gũthaitĩra mũciari. Ũndũ ũcio ũngĩ nderanagĩra ũhoro wa gũthondeka mawĩra ni ũhoro wa maĩ ma kũnyua. Ũngĩrora haria tũrĩ magongona maingĩ maria tureka ni ukoraga ni turagura maĩ. For example reke hũthĩre Mombulesi. Ni hĩndĩ ya campaign uria ona ciaca twendete gũthiĩ Mombulesi
tutithiana kindu twithithagia na magana meri uguo kiandikithia hau niguo kaheo kamwe ka ukariria andu no ni ndaikarire ngiona every time ungithi budget-ini ya mathiko no akora ni kurekwo budget ya ukagura mai no mai maria twaguraga ni mai ma kambuni ingi tutoi kuria mathondekeirwo so nderaga andu mugikahe kamweke mai ma tutikagira kanja wa muraratia no nyende kuga tha ici twina kiganda gia kubotro mai koguo mai maria mothe mahuragirwo muradia turathi tukurite tugite na nja muradia ni anake na iretu itu marabotro within the ward na tukenderia andu na andu makona mawira kandu kaginderagira andu ni uhoro wa uthondeki wa uniforms tondu uniform ta thaici ungirora JSS ni nditu muno na wakora ciari maragura uniform goro so nderaga andu magihe kamweke uniform yo handu hakurihaga thukuru tugakora ni ndehe na tutia andu aria matumire magihe kamweke uniform yo no tutumagire gwitu niguo tukamiendagia raithi niguo ciana citu cione mawira na bado muciari akanyihanyihirio no nyende kuga ni nyambiririe guthomithia ciana iria cigukorwo cigituma nguo icio na tukaruguria kiganda kiu officially mweri wa 11 wiki ya mbere hindi tugakorwo twika graduation ya twana tutu bado tondu mwaka no njika graduation ya twana twa PP2 tugithie grade 1 gituhe iratu na tutu tugathie kuma PP1 guthie PP2 tuki launch kiganda kiu gatuhe uniform free of charge ya hau niho nginyetie na kiu kingi nderanire maundu mana kia mwisho kiria ndeciragia kingithondekera mbeu njithie mawira ni uhoro wa guthondeka bakery because like for us muradia wika twina 11 secondary schools and they consume bread daily na gutiri ona thukuru ne mwe na bakery yao so how they do they source a supplier geciria gege tuhe kamweke no tuhote kuiga bakery itu na tukwenderia macukuru no tuhote kwenderia matuka-ini na guthie nja wa muraradia o itanya riakwa ati he kiganda kiu ngi kwandika andu igana ona hau ni hokinyete no tigo kiuga ndirutaga wira wa bara macio ni maria njikaga na kamusara gakwa ndu maria mangihota gu source from the county ni uhoro wa gwaka mabara uhoro wa gwaka irathi cia nathari ni njakite gathaithi horo na maundu maingi muno kuringana na haria ngai ahotithitie Mheshimiwa Peter tutanathie mwena wa maundu mege maingi na bara no agweta ona mundu rathikiriria kaigua ukerio horo wa muraradia mundu ageciria muraradia ni constituency toni uragweta uhoro wigi maingi na kiganda kia mai kia uniform kia iratu na ndaigo wahutia na uga uheanite nginya kuria kwa junior secondary hihi ni kioneki wina kio gia gutigirira ati muraradia ni akura na njira nene tondu macio ni mawira ndona ni mathiete magathie nginyagia gikiro-ini kia mumbunge niki gikuguciririo gakinya hau kire kinguciririe ni ati ni andu mandutire na professor njikarite uguo ngiciria hoe wira andu makihe so ni njigua ndina ruo muno kana ndina thire wa andu ingi muno no ringihota kumariha kuringana na ringihota ni ati ngerie kunyita aciari tondu ni makoragwo na ruo muno magithomithia then mwana gaikara mucii gwiciria ona inyi muri aciari ndio ahura mbica witirire mbeca thukuru university then mwana agacoka gukugaya mugunda uria muthomithirie naguo so ni kioneki giakwa ni ati ni kuruta ciana icio mucii mwana ucio ahote kwirugamia na mwana ucio ahote kugia nginya na family ni njitikitie ungikoya indo muno niguo wambagia gwiciria maundu moru in fact na tugigira ati ni uhurani wa njohi solution kuhinga kirabu ni gucarithia mbeu njithi acio kundu gawika so kioneki giakwa ikoragwo ati ngai angihotithia ati o mundu ni arahota kuruka handu no kwotio a higher percentage niguo mundu ahote kwirugamira na maundu maria tugukorwo twika within muradia ugakorwo muciari wa muradia kana ikaria muradia na manyihanyihirio ni muturi tondu nie ndikiharia kuringana haria ndingihota guthia ati njuge ni ngihota kunyihia tax at all level kana maundu ta macio maria me national no maringihota gwika my own innovation ni mongeragia gwika tukio horo wigi maingi na bara tondu no hutia uga ati tondu kuria ni marage kwihokera kindu gigwitwo tumefutiti muno gwikarite tauto ni njiriga gucera kwa murata wako gwitwo Gaikamba ni murata gura ni arakugeithia muno ukinyitie hamwe na ucio ukuria wa uthondeki wa bara kwa MC is the most challenging thing kana any physical development ni koragwo most challenging kwa MCAs because ndiri na mbeca ciakwa
ndathi kubeg from someone. So nĩ itua rĩrĩa ndathi kũhoya ahekane atia kana nyime. So nĩ ũthiaga rĩmwe ũkaiguo ũkaheo kamwe. So far ngwĩciria kuma ndacagũrwo hutĩtie bara ithatũ iria hotete kũmatha through the county, that is ĩmwe ĩtagwo Mũtuango, ĩngĩ ya Kairici, ĩngĩ ĩtagwo ya Karinyi. That's the most challenging thing because ndũrĩ na mbeca ũrahota gũcontrol ũkauga ici cigũthiĩ bara, ici cigũthiĩ ha. No ingĩhoya angĩkorwo Senate no ihote gũtũhe independence, tũkorwo na mbeca as MCAs, no tũhote gũkorwo tũgĩsolve maũndũ ma bara, tondũ ũkoraga nginya nĩ gwakuo andũ magoka makwĩra he mheshimiwa ndũgĩtũrehere rori igĩrĩ kana karagita, ũgakora karagita kuona gũtirĩ county, wĩragwo gatirĩ budget-inĩ, no nginya ka advertise, so ũgakora it is very much challenging. Yeah. Mheshimiwa, reke njũrie kĩũria gĩkĩ tondũ kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti iria iragĩkũrĩkana na njĩra nene rungu rwa ũtongoria wa Gavana Kang'ata ũhoro wĩgĩmaine na gwĩkĩrĩra maũndũ megĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hihi ũgunĩkĩte atĩa we na mũrarandia yaku ũhoro wĩgĩmaine na ũtungata wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, maũndũ ma dispensary na maũndũ matiganĩte rungu rwa kaunti? Thengiũ mũno. Niĩ no njuge nĩ ngunĩkĩte na through the county tondũ mũraria twĩ health center ĩmwe na andũ makĩhe wĩra twĩ health center igĩrĩ, andũ makĩhe wĩra health center ĩmwe ĩtagwo Gatara yarĩ na nurse ũmwe tu, na ũngĩimagine according to regulations ya ũgima wa mwĩrĩ health center yagĩrĩirwo gũkorwo na nurses at least 16. Onokorwo ndiĩkĩte ũndũ mũnene nĩ hotete ngathi ngongerera nurses erĩ o kũrĩa ngũmatha through the county na ngagĩa na clinic officer that health center. Health center ĩngĩ ĩtagwo Kahatia, no andũ mamĩ mũradi health center ngĩcagũrwo maternity ĩyo nĩ yahingĩtwo nĩ ũndũ wa gũkorwo in a very bad situation, ina cracks, ũkona nginya mũtumia kũherwo mwana kũu nĩ kũrisk. No njuge through the county tuhotete kũrenovate the whole outpatient na tukahota gũthondeka maternity ĩyo na tukongerera some nurses in that health center. So niĩ no njuge nĩ tũgunĩkĩte, then also tukahota kũgunĩka na Kang'ata Care kũrĩa andũ maheagwo kandi ĩrĩa ĩhotaga kũmarũgamagĩra thibitarĩ. Nĩ tũteithagia tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ tũretwo harambĩ nyingĩ mũno, wakora ndũrĩ na mbeca, no kandi ĩgakora nĩ ĩragũteithia na andũ a mũradia makagunĩka. Na ndĩrehoka ona kũrĩa kũngĩ nĩ ndĩrehoka mwaka ũyũ tũrĩ wa gĩthirikari no kũhota gũsource gwaka dispensary ithatũ ya mũradia handũ hetagwo Mũradia shopping center, ya Theri na ya Kaganda, tondũ twĩna mĩbango twĩna. Nĩ ndaigua ũkĩhutia ũhoro wa kuga kũringana na rũgano rũrĩa watũhe wa gweta uga we waumĩte cukuru direct, ũhoro wa irathi cia kana mathomo ma ECD na mokinyĩtie kũ? Through the county nĩ tũhotete mũradia primary 18 na so far nĩ hotete kũrenovate 11 out of 18, that is kuma Kahithe, Kahatia, Theri, Gatara, Gĩthambo, Gĩcangĩre, then Karure new class na Kaganda. Na niĩ ndasource mbeca through the county wa kũrenovate ECD njerũ nĩ tondũ ndĩrĩ o digital, ndĩrĩ o kajenzi ngĩmbango nĩ irathi ciakwa ciothe ndarĩkia kũrenovate because I know the digital is the way to go. Nĩ irathi ciakwa ciothe cia ECD nĩ ngoragĩra ciana tu TV nĩguo twana tũgakorwo twĩ updated na mathomo ma kĩrĩu, na bado ciana ici cia ECD no ũguo njugaga ndĩrauga ciothe cia PP2 niĩ only na no gwakwa tu mũradia niĩ ndĩcikagĩra graduation kana kauga kehumba gown na ndiĩkaga ũguo nĩguo nĩ ũndũ wa kwĩyonania gĩsiasa, no niĩ njĩkaga ũndũ na intention atĩ no tũhande mbegũ ya gĩthomo ya family ya kana. Hihi rĩrĩa ũrauga ũhoro wa graduation nĩ kũmethera gown at the expense ya kuma kũrĩ office ya gwaku mbeca ciakwa nĩ mbeca ciakwa, ngamathondekera certificate, ngamahe gown na ngamahe iratũ na tũgeka a common ceremony tũrĩ othe inyitithanĩtie thukuru ciothe. Yeah. Ũhoro wĩgĩmaine na ũtongoria wa kaunti he kaũndũ wa gweta uga wĩ Gen Z kĩmpango na Gen Z nĩo marahũkĩte na makarahũka na njĩra nene
na nturonete makiuga nĩ mekwambia rĩu gũthiĩ kũgeithia kaunti nĩ ũndũ wĩgĩmaine na accountability na maũndũ matiganĩte. Hihi ũkĩrora devolution na ihinda rĩrĩa tũkoretwo na gatiba njerũ kuma rĩrĩa devolution yokire, hena kĩguni ĩrehete? Devolution ĩteithagia mũno because agĩkorwo ũtirĩ na devolution, tarĩu maũndũ macio ndĩragwĩka ũhoro irathi na bara. I guess before yarĩ ũhoro ũmwe mũritũ mũno wa access, no thaa ici nĩwona kwĩna devolution nĩ ũkũhota ku approach governor na ũkamwĩra nĩ andũ a mũrandia marenda ũũ, ũngĩhota no ũndeithĩrie, no korwo ndekũhota mothe nĩ ũkũhota gũco some project nĩguo cikakinyĩra andũ a gwaku. So niĩ no njuge devolution ona yagĩrĩirwo yongererwo mbeca. Niĩ ona kĩndũ ingĩhoya nĩ atĩ enhance ona ĩheo hinya biũ nĩguo tũkahota kũgĩa mbeca nyingĩ iria ciahota gũkinyĩra andũ a matũũra maitũ. Sawa, karibu sana. Thank you. Na mheshimiwa Njũgũa Njoroge, twamba twĩkĩrie ndagĩka oro ĩmwe tu peke yake tũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Peter tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa gũkorwo tũkĩhota gũtindĩka ndereti ĩrĩa tũrĩ nayo rũcinĩ rũrũ. Ngoire na igĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Mũrarandia. Hĩndĩ ndaririkana Kaganda ĩ gwaku. Kaganda ĩ Mũrarandia nĩyo ĩkĩanda biũ. Mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kariũki wa kũrĩa mwena wa Mũrarandia, ona mũthuri ũrĩa wĩinaga wĩtagwo wa Mathĩna aumĩte Mũrarandia. Na nĩ ngatho mũno mheshimiwa, tũgĩcokereria ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ. Nĩ ngomba kũria hena kĩũria kĩũrĩtio haha kĩgĩmainie tondũ wakorwo wahutia ũhoro wĩgĩmainie na bara. Mũndũ ũgwĩtwo Harris Thuku aroria ũhoro wĩgĩmainie na barabara ya Kaganda Secondary na kũndũ gũgwĩtwo Gatuya Factory, arĩa marauga atĩ citiragereka. Hihi nĩ mũbango ũrĩkũ ũrĩ naguo and especially ona kũgerera rungu rwa ũtongoria wa gavana? Thank you mũno. Barabara ĩyo ti njega biũ tondũ na ĩkoragwo ĩthiĩte macukuru-inĩ merĩ, Thenge primary na Kaganda Secondary umĩte harĩa Gatuya. Mũbango ũrĩa wĩho hĩndĩ tũrarĩ hau nĩ mũthenya wa Jumatatũ, twarĩ hau na MP witũ na nĩ ndamũhoire bara ĩyo na agĩtĩkĩra atĩ mwako wa gĩthirikari nĩ gũkorwo akĩmĩhe mbeca ĩgĩakanagĩrio nĩ ĩrĩa ĩngĩ ya Rami Haraka kuma harĩa Kaganda gũthiĩ Kĩagũthũ. Ũguo andũ a mwena ũcio matikaigua makĩmaka, nĩ tũigwĩkĩte na this financial year bara ĩyo nĩ ĩgũthondekwo. No yegerete Gatuya Factory? Nĩ yegerete Gatuya Factory. Alright. Nĩ ũkũhutĩtie ũhoro wĩgĩmainie na project iria ũkoretwo ũgĩka kũrĩa mwena wa Mũrarandia na wahutia ũhoro wĩgĩmainie na kĩganda gĩa gũthondeka iratũ. Gĩkĩ nĩ kĩoneki gĩciarĩirwo thĩinĩ wa Mũrarandia. Rũcio rwakĩo gĩbangĩte atĩa gwa kahinda ona thengia gũkorwo atĩ ũrĩ ũtongoria-inĩ tondũ ũrutaga mbeca ciaku mũhuko cia ũhoro wĩgĩmainie na maĩ, atĩ rĩrĩa kwagĩa na macakaya gũtirĩ maĩ kana kwagĩa na magongona gũtirĩ maĩ mekũrutwo na nja. Hihi iganda ici ũbangĩte atĩa ũhoro wacio na rũcio rwacio? Ũhoro wa iganda mũno ndarutanire na kĩganda tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Gĩthambo Tea Factory. Ndarora Gĩthambo Tea Factory nĩ yandĩkĩte makĩria ya mbeũ njĩthĩ 100. So rĩciria rĩakwa rĩarĩ tũngĩkona iganda ta icio cigana ũna, tuge ta ithatũ ciandĩke 100 acio nĩ andũ ta 500 mekuona wĩra. So kĩoneki gĩakwa nĩ iganda ici nĩ atĩ iratũ iria tũgũkorwo tũgĩtuma ona gavana angĩthikĩrĩria tũhote gũtumia ta ciana ciothe cia Mũrang'a. What will that happen? Tũkũhitaji tũkorwo na andũ aingĩ mũno a wĩra tondũ my ideology is to create job opportunities. So kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ gũcaria markets mathukuru-inĩ maitũ kĩo ma Mũrarandia kuma nja wa Mũrarandia nĩguo kĩganda gĩkorwo kĩna andũ aingĩ a kũruta wĩra nĩguo andũ arĩa angĩ monage ũkamũtutani ũrĩa nyonaga. Njuge ũhoro-inĩ ũcio wa mawĩra tondũ ngũriganĩirwo. No njũririe nĩ atĩ nderaga andũ na nĩ ndameraga atĩ mangĩhe wĩra ciana ciao ciothe ndĩcithomithagia computers hatarĩ marĩhi. Na ũmũthĩ andũ a Mũrarandia no mekĩre ũma. Thaa ici nĩ nginyĩtie ciana 600 iria thomithĩtie computer packages free of charge. Na ciana icio ndicitigaga ũguo, nĩ ndĩcicaragĩria trainers arĩa tũkalayas na njĩra Kenya magoka magatrainwo. Mwana ũcio angĩhũthĩra thimũ yake thaa ici hamwe mahũthĩra thimũ ciao kana computer nĩ mahotaga kwĩgwatĩra kanyamũ o kanini sustain mũtũrĩre-inĩ wao. Ũhoro ũngĩ wa gũthondeka mawĩra,
Ungirora oro riu May ni nderutĩire from January ona kiria kinini nyonaga agihota guthomithia mbeu njithi mawe a kothi ya catering around 96 of them na tumekira graduation na kioneki giakwa na ciana icio ngerie gũciĩta ciana ayuthi acio nĩ atĩ services iria ciofagwo magongona maitũ maybe mathiko mothoni mohiki ma kũruga atĩ nĩ ciana icio cirĩhotaga kũruga magongona-inĩ macio na ciana icio nĩ irĩkĩtie na no nyende kuga kiumia gĩkĩ kĩroka that is 4th nĩgakorwo ngĩka igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa nginyĩtie na mũthenya wa ũcio nĩ hotete kũgũrĩra ayuthi acio a catering indo cia kũrugaga magongona-inĩ that is thani mathaburia iciko others entail catering na ngakorwo ngĩmahe mũthenya ũcio nĩguo tũlaunch kĩndũ tũreta Mũradia Kitchen na irio tũkarĩa mũthenya ũcio nĩo makaruga tũthiĩ na mbere gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra. Hihi indo ici nĩ kũmakomborithia kana nĩ kũmagũrĩra mathiĩ makĩandandũkaga kana hihi nĩ kũmagũrĩra macokie hihi? Aca ndiramagũrĩra nĩ kũmahe free of charge nĩguo mahote kwĩrũgamia mambĩrĩria na kĩrĩa marĩrĩhagwo mahote gwĩ sustain ti kũmakombithia kana atĩ ndiramahe nĩguo makandĩha ndiamagũrĩra no kwenda kũmasupport tondũ nani hĩndĩ ya campaign msafara wakwa ũkaga andũ ta 2,000 atarĩ mũndũ ũraheo na kĩ koguo no nginya nani harĩa ndahota kamatithi. Nĩ rĩgwo kĩhutia ũhoro wa ciana mũno na andũ megwĩtwo ayuthi na ũhoro wĩgiĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona mĩeke ya mawĩra kũrĩ na aciari marĩ o matũra maya marakũrora igũrũ. Ũrĩa njĩkaga nĩ atĩ aciari nĩ njĩtĩkĩtie ta thaa ici ũngĩũria ndeithie ũngĩũria baba ateithio kana ndeithio we nĩ akũrĩte na nĩ akinyĩte handũ ndangĩruta wĩra mawĩra marĩa tũngĩruta. Koguo nĩkĩo njĩkagĩra mbeũ njĩthĩ mũno nĩguo mahote kũrũgamia nginya mĩciĩ yao tigo tu no aciari matiganaga arĩa me thukuru nĩ kĩrĩa ndona ta rĩu nĩ tũkoragwo na bursary ĩyo nini ngahota ta rĩu gwitũ kĩharũ tũrĩhaga 1,000 day school no January kũrĩ ndona kĩndũ kĩnini kũrĩa county ngauka ngamarũgamĩrĩra othe ngamarĩhĩra 1,000 nĩguo ona mũciari ahũthahũthĩrwo. Ta thaa ici arĩa maraingĩra mararĩkirie class 8 not class 8 form 4 last year arĩa maraqualify gũthiĩ university or colleges nĩ ngũhota kũmamathĩra kabasarĩ kanini kuma county na tukamahe mweri wa kana na hau gatagatĩ-inĩ system cia thirikari ciahingũka. Koguo gũtirĩ mũndũ ndiganagĩria nĩ harĩa ndahota ndona kĩndũ kĩngĩ support mũciari ngamũkinyĩria ndona kĩndũ kĩngĩ support mwana ngamũkinyĩria na kĩngĩteithia mũyuthi ngamũkinyĩria ngamũiganania guothe. Ũkĩgweta ũhoro wa ayuthi aya na kwenda makorwo marĩ busy especially kũrĩa Mũraradia gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ tũgũmĩirwo na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ na ũnyui wa njohi na nĩ njiguire wagweta kaũndũ auga atĩ kũhinga irabu tio solution. Solution nĩ gwethera anake a kaũndũ ga gwĩka. Hihi Mũraradia nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi tũrĩa tũrona matũra maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya? No njuge nĩ ĩgũmĩirwo no ndũngĩringithania mbere na thaa ici tondũ one thing through the initiative ya Deputy President irabu ciahingirwo then through my initiative nĩ ũrona he andũ maratiga maũndũ macio magoka gũtuma iratũ magathi kwa maĩ magoka gũthoma kothi hatarĩ marĩ no njuge nĩ ũnyihanyihĩte na kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere kũnyiha tondũ Ngai nĩ egũtũteithia matuĩke busy na matigane na maũndũ macio. Also through the county he program twĩtaga Murang'a Youth Service ĩrĩa tuoyaga youth that per ward tukamathomithia courses free of charge na tukamahe something small to kickstart their life okono kabiashara kanini. Bado hiyo ni programu itaithĩtie as a county kunyihanyihia ũnyui wa njohi na njuge kũrĩ my fellow leaders no njuge keep a youth busy is more effective kũhũrana na njohi gũkĩra kũhinga irabu tondũ niĩ njugaga kĩrabu kĩu kĩahingwo tuge kĩrabu nĩ kĩahingwo no ndiratetera atĩ kĩrabu kĩendie njohi njoru andũ matikanyite ũgũri. Kĩrabu kĩahingwo no korwo ũcio mũciari ũcio ndagia hau nĩho arĩhagĩra mwanake bithi nao okorwo ndarendia njohi njoru. So ona ũngĩkĩruta wĩra ũnyue hwaĩ-inĩ ndikuona hena thĩna nĩ njohi njoru iria tũmaga anake matikarute wĩra icio nĩcio ingĩhũra nacio mũno kaima na kaima. Kũrĩa kaunti ya Mũrang'a rĩrĩa tũrĩga gũkorwo haha na Mheshimiwa Grace City nĩ kwarĩ na nditimũrano yarĩ nene mũno hihi makombe maya nĩ mahorerire?
hakwa no njuge ti mahoreru tondu kiria twetagia hakwa ni ndionete na thina munene wariki no na bare na umite bare na umite na yabata kwaria ma kure county assembly gitu wa Murang'a ungithi ko oversight kindu iyo rugame kindu gitireka uria kirauga na ndiruga uhoro wa executive niguo uhoro wa county assembly ungirugama uge hana ni harathio uingatagwo nginya bunge urugamite ndukwenda urie kiuria so bara hau niho yaumire tukienda guthererio mathabu ma bunge tukienda guthererio maundu uria andu uria marandikwo ku bunge no gugithii uguo andu amwe magikiheo tukirikibao makihokeria maheirwo jari kuringwo ngudiada no ni ndiakiringirwo tondu ni ndugamaga na kihoto na ndingihota kwendia kioneki giakwa ni undu wa kindu kinini so for me the fight is not over tondu ni njui maundu macio matiikikite no andu aria angi ni magikirire ngakiuga tukiria thina turi othe no tukarira turi othe na Ngai akihonokia wake yeah ukihutia horo wigimaini na thiini wa mawatho maria mari kuria thiini wa bunge ni mariku hihi mariku gwa kahinda gaka thaici ni hindi twamire recess ni hindi turathondeka mawatho uria tukuhota tarwe mwezi turenda kumiongerera mbeca ni tukuongerera mbeca koguo tukurehe policy iyo na mawatho turageragia uria tungigeria kunyihanyihia igoti especially kwi mbeũ njithi niguo mahote kwambĩrĩria biashara ciao so maũndũ macio nĩmo currently me ona ũmũthĩ mbunge ngwĩciria nĩguo mekũrĩagwo nĩguo tũhote gũthaitĩra turonire Gen Zs mokira maruga nĩ twa reject finance bill ya mwaka wa kĩgĩna na ĩrathiĩ nginyagia matũra hihi kũrĩa county assembly ya Murang'a yanyu nĩ hĩtũku itũ nĩ hĩtũku no nĩtwakĩhĩtũkĩtie budget last year na ndiuga last year is last financial year that is June before turuge July na itũ nĩtwahĩtũki no itũ nĩtwarorete wega gũtirĩ kĩndũ kĩahinyagĩrĩria mũikari wothe wa Murang'a tondũ okorwo nĩ kĩahinyagĩrĩria hĩndĩ Gen Z ingĩarĩ wa mbere kabanyingatwo mbunge na kaingĩ nĩ turona governor wa county ya Murang'a especially nĩ ũkũmũigua ceceni-inĩ cia radio na TV-inĩ akiarĩrĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere na agĩkorwo kĩndũ gĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa county ya Murang'a nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ no hau kabere twanona governors magĩthiũrũrũka marendio-inĩ ma TV-inĩ kũrehe live no wakinya kĩrĩa kĩ ground agĩtiraiguĩka wega nĩ mwananchi sorry ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa county ya Murang'a tukiaria rĩu ũhoro wĩgiĩ mũikari wa Mũrararia nĩ mũrafeel ũrĩa county ĩreka mĩtaratara-inĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũrafeel ũrugarĩ atĩ mwĩna thirikari ya county thĩinĩ wa Mũrararia yes ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no njuge gavana itũ nĩagĩrĩire tondũ mũno nĩekĩrĩire nginya kuongerereka kwa mathibitarĩ nĩona juzi nĩ tũrarautire thibitarĩ nene mũno harĩa Makenji ya ĩrĩa ĩtwo Kenneth Matiba na ũgakora nĩ mbeca cia mũingĩ cirahũthĩkaga tondũ harĩa ĩrarĩ nyũmba ĩrarĩhagwo 1.4 million per month koguo ũgĩcokanĩrĩria mbeca icio inania is almost 15 million worth gũthondeka thibitarĩ njerũ na thibitarĩ ĩyo nĩ ĩhingũre na tũgaka dispensary nyingĩ mũno across the county tukigeria kurehe ũtungata harĩ governor akigeria kurehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ na kĩrĩa gĩkoragwo gĩ challenging mũno nĩ ũhoro wa ndawa tondũ no gĩkorwo na structure no ũkorwo ndĩna ndawa ũgakorwo no kĩbuilding ũguo no njuge so far nĩtũgeretie na nĩtũkĩte na system by the University ya ICT Murang'a County nĩtũkĩte na system iria tũkũhotete gwĩkĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ nĩguo ndawa iria ciathiĩ kũu cikiuma nĩtũramenya ng'ania nĩwe waheo Piriton na ng'ania nĩwe waheo Panadol tukageria gũtrack ndawa icio so nĩtũnyihanyihĩtie ũi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ maitũ although tutirĩ 100 complete tondũ kwĩragwo room ndĩakirwo na mũthenya ũmwe no he mũikari wa Murang'a mwĩhoko atĩ ũguo tũrathiĩ na mbere thibitarĩ citigũkorwo cikĩaga ndawa mũno na theci citiagaga mũno no harĩa rĩmwe gũkoraga mbeca nĩ ciacererwo cia thirikari na nĩtũroka na policy ĩngĩ
ya uhoro wa mathibitari na bunge nĩ ngũriganĩirwo atĩ thibitari kĩrĩa yarogota handũ ũrĩa ĩrekagĩrĩra akaunti ya kaunti mbeca icio makahota gũcihũthĩra o kũu. Koguo korwo nĩ oxygen gũtarĩ handũ hathi atĩ mũnene wa thibitari gweterera hĩndĩ ya kaunti ĩrehe ena mbeca iria marogotete no mahote gwĩtia kĩndũ kĩrĩa matarĩ. Nĩ tuonete kaunti imwe cigĩkorwo cina oguo structures njega mũno cia mathibitarĩ no igakorwo itirĩ na macini. Hihi rungu rwa ũtongoria wa gavana Kang'ata thibitarĩ cia Murang'a tondũ rĩu maũndũ maingĩ ma health matuĩkire devolved, kwĩna macini cia gwĩka ithimi itiganĩte hihi? Imwe ciĩkuo na iria ingĩ citirĩ kuo, no nyende kuga tarĩu health wika tũramĩheire budget ya almost 1 billion na indo icio nĩcio tũraconsidera atĩ kĩrĩa gĩtarĩ thibitarĩ tarĩ level 5 ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũhũrĩrwo mbica na nja, na tondũ ndĩ member of committee ya health nyamũ icio tũraciheire budget na twĩna mwĩhoko ũrĩa tũraciheanire kwa executive nĩguo cikũ-implementwo, tondũ rĩmwe nĩ mũhetũkagia budget no tigwe gwĩka atĩa ĩkũ-implementwo. So ihoya rĩakwa kwa executive na kwa governor, mbeca icio tũraheanire cia kũgũra macini iria gũtarĩ, iria tũrongerire cia ambulances cihũthĩke ũguo cirĩ na mũikari wa Murang'a gũteithĩka. Mheshimiwa, njĩtĩkĩria tu tondũ ndĩna nĩtagwo curiosity kaũndũ kara ndĩrenda gũkamenya wega, na nĩ ũhoro wa gũgũthikĩrĩria ũguo ndagũthikĩrĩria tũtirĩ twacemania tũtirĩ twaria na he mũndũ onake wahutio nĩ ndeto o ta ĩno yahutia, no nyende kũmenya background yaku ũtanaingĩra gũtuĩka MCA, na nĩwaigua andũ a Mũrararia nĩ maregana na UDA na nĩ ũkũririkana wave ya green and yellow ũrĩa yarĩ nene makĩria, nĩ ũkũririkana Jubilee Azimio ũrĩa yarĩ nene makĩria makiuga tondũ ũkĩrĩa ngĩgũ njĩtĩkĩria nĩ mheshimiwa mwanake aumĩte thukuru mũndũ ũyũ mwĩthĩ piũ nĩwe tũgũthura. Background yaku nĩ ĩrĩkũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtanaingĩra gĩtĩ-inĩ? Njuge nĩ ndaciarĩirwo itũra rĩa Theri, atũra getagwo Karigi, ngarerwo kũ, gathomera Theri, Ngai akahe kamweke ga gũthiĩ Maseno University. Niĩ nĩ niĩ mũnini gwitũ no nĩ niĩ mũnene bado gwitũ, ngiuga nĩ mũkũmenya ũrĩa ndĩrauga ĩndĩ nguĩte bamĩrĩ itũ. Niĩ koguo no njuge niĩ nĩ favor ya Ngai tondũ niĩ ndarĩkia cukuru niĩ wĩra wakwa warĩ mũnene warĩ wa gũteithia baba gũtuĩra ng'ombe, gũtwara kahũa, maũndũ macio, na niĩ no njuge niĩ ndirĩ well connected atĩ ũrĩa kwĩragwo he mũndũ wa kũnyitithania kwa up to date. Ũngĩona project iria njĩkaga ngeragia gũcaria donors, ngeragia gũcaria sponsors, but I'm not well connected. So niĩ gwitũ nĩ area ya gwitũ kũrererwo na gũkũrĩra, so ona gũka kwenderia kĩoneki kĩa andũ. In fact niĩ njiguaga andũ nĩ mahũthĩrire mbeca gwĩka campaign, ngerigwo nĩ atĩa maugaga, tondũ niĩ ingĩgeria gũcokanĩrĩria mbeca iria ndatũmĩrire citikĩrĩte 100,000 na 100,000 ti ciakwa, nĩ kũheo ndaheagwo. Ũgakora mũndũ nĩ wathiĩ campaign handũ ũkaigua mũndũ akwĩra reke ngũgũre gacai ndũgakĩgwĩre bara. Na niĩ ona posters ndiarĩ, niĩ posters iria ndarĩ nacio ndoete gĩbiriti, just a matchbox, ngarutaga poster kaigana, gastika kaigana the size of the matchbox, ngaigĩrĩra gĩbiriti-inĩ. So niĩ wĩra wakwa rĩmwe gũkorwo wĩ mũnini wana no mwega no ũteithagia tondũ niĩ ndingĩahotire gwĩkĩra mũcemanio. So niĩ ndetagĩra opponents meke mũcemanio, ngarũgama hau bara na gĩbiriti kamwe, mũtiaheo kamũcere ndũngĩrĩ ũtarĩ gĩbiriti, nĩ mwaheo tũkombe na macani, cai ũcio ndũngĩnyua ũtarĩ gĩbiriti. So ĩyo nĩyo strategy ndahũthĩrire na andũ a Mũrararia makĩnjigua. In fact he hĩndĩ UDA yokĩte msafara, ona ngwĩciria nĩkĩo Ngai aheire kĩoneki kĩa iratũ. Niĩ njikarĩtio kũu andũ a UDA maheo kamweke, is the current president now, by then he was the deputy president. Andũ acio marũgamĩte we are 14 gwetano MCAs a UDA before nomination, candidates a UDA before nomination they were 14, metwo andũ othe makĩrega marie nginya ndĩrĩaria. Niĩ nginya ũmũthĩ kĩratũ kĩorĩire hau ndĩ ndakĩona tondũ ndakuirwo igũrũ ngĩgĩrwo gakari karĩho. Tu nĩ wendo mũnene na favor ũguo kuma kũrĩ andũ, na ikĩo njigua ndĩna thirĩ mũno wa gũtungata andũ, because he mistake ĩmwe twĩkaga no
wanasiasa mekaga. They think usagoro gitigia siasa is the shortcut korwe mutongo. But I guess my ideology is different. Niĩ nyonaga arĩ kamweke ga kuruta mũndũ ũmwe ũmũtware kiwango kĩu nĩ kamweke Ngai akũhete. Ũguo Ngai aheire kamweke ga kũmatungata. Na ni no korwo ona nĩ njĩraga andũ no korwo ndiacagũrirwo ndĩmwakĩre bara kana ndĩmwakĩre thibitarĩ icio, no through me he mwana ũmwe gwĩka atĩa gũteithĩka, and that with that ngoro yakwa nĩ koragwo igani. Niĩ ona ũngĩtinda ũkĩnjĩra ũhoro wa bara na ndihotete ti kũrega, ũngĩhota ũnjĩre ũhoro wa kĩndũ na ti kũrega ndegete, niĩ ndigwa ndĩna thĩna, no kĩrĩa nderanĩire na Ngai wakwa angĩkorwo nĩndakĩhingia ndigwa ndĩna thĩna. So niĩ background yakwa no kũnyitwo nĩ andũ ũguo Ngai akahe favor akanyambatia ũguo itoyo na niĩ ona governor ndiamũĩ, niĩ ona Nyoroto tionanaga, niĩ tũrokire kũmenyana baadaye. So niĩ Ngai wakwa nĩwe gĩoko gĩakwa. Ngiona nĩ ngwenda kũgweta tu mheshimiwa that rũcinĩ rwa ũmũthĩ I'm very proud of you. Nĩ ndaigua wahutia ngoro yakwa na ũtungata waku kũrĩ aikari na andũ a Mũraradia, tondũ ndigwĩciria nĩ nyonete MCAs aingĩ nĩ ngoretwo ngĩ-interact na MCAs aingĩ makĩria, no ndirĩ ndaigua MCA na factory ya iratũ, andũ a gwake iratũ irauma kũu, factory ya uniform, ũgacoka bottling gũbottle maĩ, wĩna computer classes, wĩna Mũraradia kitchen catering a youth mahota gũkorwo magĩthondeka irio, and then nginya ECD twana twĩna tũ TV. Bro, I'm very proud of you and God bless you. Na thiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩaka. Ngwĩciria nĩ tũrĩcera physically nĩgetha tũthiũrũrũke na tũkĩre MCAs arĩa angĩ thĩinĩ wa matũũra ma gwitũ nginya MCAs aitũ atĩ no wanjie ũgarũrũku na kanini kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ wa matũũra. Very proud of you my brother. Thank you. Na nĩ ngatho mũno mheshimiwa angĩkorwo ndagĩka ĩyo ĩmwe tu no ngũnengererie ciugo cia gũtiriha. Wa mbere ngoya kamweke gaka njokerie aikari a Mũraradia ngatho mũno nĩ kũhe wĩra, njoke njoe kamweke gaka ndĩmanyite ũgeni igongona-inĩ rĩa Sunday rĩrĩa twakorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho. Nĩ Sunday ĩno? Nĩ Sunday ĩno harĩa Thĩri Primary, na tũgakorwo tũkĩ-launch kĩndũ kĩretwo Mũraradia Kitchen Catering Services, wĩmbeũ njĩthĩ citũ, na kĩndũ gĩothe gĩkarĩo na gĩkanyuo gĩkarugwo nĩ ciana citũ kuma Mũraradia wothe. Njuge nĩ thengiũ mũno, na njuge kĩrĩa gĩothe itekĩte ndihotete, na kĩrĩa gĩothe hotete nĩ njĩkĩte atĩa nĩ njĩkĩte, na marĩa mothe Ngai ekũhotithia nĩ ngwĩka nĩguo ndige itũũra ritũ thutha wa mĩaka 5 andũ a Mũraradia matikerira. Thank you mũno mheshimiwa Peter all the way kuma kũrĩa Mũraradia, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũgenera ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gwĩtĩkĩra rĩtana ritũ. Nĩ ngatho.